Kaunti cia Baringo, Lamu, Kilifi hamwe na icigo imwe cia ikamba-inĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoragwo na ciĩko nyingĩ cia andũ kũhithũkĩrwo nĩ nyoka na gũtigwo monjetio. Gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Baringo gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2020 na mwaka ũyũ nĩ kwandĩkithĩtio andũ makĩria ya 300 arĩa monjetio nĩ nyoka na aingĩ ao nĩ ciana. Thirikari ya kaunti nĩ ĩrahinyĩrĩria aciari o hamwe na andũ arĩa marĩ na andũ monjetio nĩ nyoka kwĩyumĩria nĩguo ona magunĩke na maũndũ marĩa maraheanwo nĩ thirikari o ũndũ ũmwe na ikundi itiganĩte. Lakini wengi ni kwa sababu ya nyoka. Nyoka iliumiza wengi huko. Nyoka sehemu hii ya Baringo North chini, sehemu ya Baringo South, sehemu nyingine na hata sehemu nyingi hapa Baringo Central ni nyoka. They gave us 50 wheelchairs. And this is just the beginning. We are continuing to have more and more engagements with them, to even have more assistive devices. Nyoka ya mĩthemba ya Black Mamba na Cobra nĩcio kaingĩ ihithũkagĩra aikari na thumu wacio gũtiga wonjia amwe na ciumagĩra rĩrĩa kwarĩte igĩetha gĩa kũrĩa na maĩ mĩciĩ-inĩ. Mĩeri 2 mĩhĩtũku thirikari kũgerera ministry ya ũgendi nĩ yarekereirie kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 29 iria cia kũrĩha andũ arĩa monjetio nĩ nyamũ, na aya nĩ amwe a arĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ mũbango-inĩ wa kũrĩhwo, ona gũtuĩka amwe matirĩ macemania na mbeca icio, ona thengia wa gũkorwo mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ makĩmatha ũrigiti. Na hakuna msaada yote uko nayo ya kutusaidia, resources, rasilimali zote imetumiwa kukanyanga hii barabara, uwe na mtoto hospitalini, nyumbani nayo wanataka chakula. Even though financial compensation exists, such that the payments we are launching today, the process is often slow. We have paid 2 billion Kenya shillings so far up to this year, but we have an outstanding of almost 3.1 billion Kenya shillings that needs to be paid for death and injuries. We have not even talked about damages and crop and predation. Gũthũka gwa barabara magĩgakinya thibitarĩ, kwaga andũ a kũmateithũra na ihenya nĩ mamwe ma mathĩna marĩa matũmaga andũ aingĩ makĩria ciana monje magĩkona ũteithio rĩrĩa marũmwo nĩ nyoka. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, andũ mirioni 1.5 thĩinĩ wa thĩ marĩ na nguraro cia kũrũmwo nĩ nyoka na 150,000 rĩa aya magakua, 20,000 marĩ a kuma gĩcigo kĩa Afrika, kũrĩa Kenya nayo yandĩkithagia ikuũ 1,000 o mwaka ikiumana na thumu mũru wa nyoka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.